Mĩcinga nĩ ĩgũtwarithio na mbere thĩinĩ wa kaunti iria igũmĩirwo nĩ ũici nginya rĩrĩa mũcinga wa mũthia ũkegwatĩrwo nĩ maabithaa arĩa maracokereria thayũ thĩinĩ wa kaunti ici. Mwaki wa Maina no atũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kĩharo-inĩ kĩa monanio ma ũrĩmi taũni-inĩ ya Kabarnet kaunti-inĩ ya Baringo nĩkuo President erũmĩire kĩni akĩra aici a mahiũ thikũ ciao itaimĩire kũhinga 40. Tukiongea saa hizi kuna mashule karibu 20 ambazo zilifungwa kwa sababu ya ukosefu wa usalama. Mimi nataka niwahakikishie, whatever it takes, we must make sure that we bring peace in the North Rift. President oigĩte no namba nini tu ya aikari a Baringo marahahithia ndũrĩrĩ iria cikaraga gĩtarũ-inĩ kĩu. Wale wachache wanasumbua nyinyi na kusumbua sisi, hawa wachia mimi. Hawa, hawa lazima tuwanyoroshe ndio wawache kulete fujo. Si namna hiyo jameni? Watu ya Tiaty ni wangwana. Wale watu wanasumbua sisi ni 1%. 1%. Tuongee na hao 1% mheshimiwa, warudishe buduki, tukuje tufungue mashule, tujenge barabara, tuweke maji, tukae na amani. President erĩire aikari a Baringo arĩa morĩire ithaka-inĩ nĩ mekũhũndũka na mĩciĩ thayũ wacokererio mwena ũcio. President eranĩire thukuru makĩria ma 20 iria ihingĩtwo nĩ ikũhingũrwo. Aikari a Baringo morĩtio manyitane nĩguo gũkunyanĩra arĩa marahahithia mũingĩ. Hiyo mashule yote mimi ni mwenyewe nimeenda kwa hiyo mashule, lazima tuzifungue. Na kila mtu arudi mahali watoto wake wako, mahali shule yake iko, na sisi wote tuende mbele kama Wakenya. Watu wanajaribu kurudi nyumbani. Mtu anapoenda kuelekea nyumbani anakutana na ng'ombe yake iliibiwa wakati alikuwa anafukuzwa. Huyo ni mtu, hiyo ng'ombe sio yake tena. Bali hiyo ng'ombe inafanyishwa malisho ni kwake, lakini hawezi enda nyumbani. Thirikari yanĩrĩire mĩhang'o ya gũtunyũkithia aici a mahiũ mĩcinga ĩgũthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Baringo na gũtirĩ mũteti ũkũrũgamia mĩhang'o ĩyo. Arĩa marĩ na mĩcinga morĩtio mameneane gĩa thayũ wa mũira ibaru ikinyĩte matũũra-inĩ. Na hii mambo ya hii vijana wetu wamejaa barabara, askari, naomba Your Excellency, hakuna bandit ako kwa barabara. Hawako kwa barabara, wako msituni. Hawako kwa barabara. Hawako kwa barabara. So naomba saa waende tu huko. Iko raia wengi wanataka biashara ya amani. Naomba tu kwa heshima na unyenyekevu waondolee kwa barabara. Wale askari wako pale Tiaty sio kazi wamekosa ya kufanya. Tuko na kazi mingi sana hapa pale Nairobi na pahali kwingine. Wameletwa hapo kwa sababu iko kazi ya kufanywa. Njia ya kutoa hao askari, mheshimiwa, muongee kama viongozi, warudishe buduki, askari waondoke. Lakini kwa sababu mimi ni Mkristo, nasema ukweli, nikuambie mchana rais wangu akiwa hapa, kabla buduki hasijarudi hakuna askari tutaondoa. Haiwezekani. Ili jeshi lote umeona hapa kwa bunge liko tayari kuungana na wewe kusaidia kutatua shida ambazo ziko nchini yetu, shida ya uchumi, shida ya njaa, hata hii shida ya insecurity. Kaunti-inĩ cia Baringo, Elgeyo Marakwet, Turkana, Samburu, Laikipia na West Pokot nĩcio igũmĩirwo makĩria nĩ ũici wa mahiũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nao onjoria thoko-inĩ ya Ruiru thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu marenda gavana Kimani wa Matangi ateithĩrĩrie kũnina ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo kuo harĩ ũgai wa mahiga ma kwenderia. Onjoria arĩa magairwo thoko thĩinĩ nĩ marateta makiuga atĩ nĩ marathũkĩrio biacara nĩ arĩa makoretwo makĩenderia nja, thengia ya gũkorwo onao nĩ maheirwo mahiga ma kwenderia thoko thĩinĩ. Wambui wa Macharia nĩwe wĩna riboti ĩno. Waki wa thoko ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu watanyĩtwo kũrehe kĩhonia kĩa mĩtangĩko ĩrĩa onjoria makoretwo makĩgerera makĩendia indo ciao makĩria rĩrĩa kwaura. No rĩu thoko ĩno ĩrehete ngayũkano gatagatĩ ka onjoria kũringana na ihiga rĩrĩa o mwonjoria agaĩirwo. Thoko ĩno yakĩtwo ĩrĩ na ngoroba 3 no thĩ tu nokuo kũrĩ na endia, acio angĩ othe nĩ macokire nja kũrĩa mendagĩria tene. Ngĩrwo njingĩre thoko na ngĩingĩra na tũkĩiganĩra. Thoko ĩno yakĩtwo thoko nĩ World Bank na ĩna ngoroba 3 gũtirĩ mũndũ. Nĩ tũkwenda atũmane thaa ici kwambatwo igũrũ, kwambatwo sekendi, kuoneka kana kwĩna andũ. Gĩtũmi gitũ gĩa kwaga kũingĩra thoko ĩrĩa nĩ gũkorwo tũrenda tũtwarwo igũrũ na kũrĩa igũrũ gũtikinyaga customer. Third floor ndĩkinyaga customer, customer makinyaga first floor. Kũngĩkorwo we wĩ second floor na kĩrĩa wendagia he mũndũ ũngĩ ũrenderia harĩa nja agakũhĩta, kwaria ma onawe ũkuma hau wĩke atĩa? Ũthiĩ nja. Nĩ ũhoro wa ma? Na rĩu tũngĩkiuga andũ othe maume thoko thĩinĩ mathiĩ nja rĩ, githĩ githĩ tigũkĩara nginya bara? Arĩa maheirwo mahiga thĩ nao marauga itua rĩa Rũnao rĩa mathũkĩirie biacara na rĩu agũri arĩa mathiĩ Rũirũ magũraga indo nja matekũingĩra thĩinĩ. Reke njuge kuma rĩrĩa twaingĩrire thoko ĩno ya Rũirũ nĩ tuonete thĩna mũnene mũno tondũ hatirĩ kĩndũ twendete. Ta rĩu njũkire nginyire gũkũ mathaa ma thaa 3 na ndirĩ ndĩrendia onakĩ onakĩ. Rĩu kwoguo andũ acio a nja customer aitũ mokaga mone indo iria irendio nocio cirendio nja makagũra kũu. Ithuĩ tũinũka kaingĩ mũno rĩrĩa tũinũkaga tũtarĩ kĩndũ onakĩ twendetie. Matanya ma thoko ĩno tũgĩũka twa expectagi nĩ tũrĩendagia na tũkainũka twĩna kĩndũ mĩhuko, but it changed kuma thoko ya nja mambia kuwaraga kũrĩa nja. Ngucanio ici nĩ cicũngĩrĩirie gavana Kĩmani wa Matangi gwĩkinyia thoko-inĩ ĩyo. Kũringana nake, thĩna ũyũ wothe umanĩte na mwakĩre mũru wa thoko ĩyo ũrĩa nĩguo ũtũmĩte agũri maritũhĩrwo kũingĩra. Ĩno thoko ya gũkorwo designĩtwo atĩ ũkĩgerera haha nĩ ũrona waru na nĩ ũrona nguo na nĩ ũrona iratũ na nĩ ũrona kĩrĩa kĩngĩ, na wenda kũingĩrĩra ũkaingĩrĩra harĩa na ũkaingĩrĩra harĩa hangĩ na ũkoimĩra harĩa. Ũguo kĩrĩ guo thoko ciakagwo kana tiguo andũ aitũ? Thoko ti handũ ha gũthiĩ atĩ kũhingĩra andũ tarĩ kĩrĩa kana tiguo? Gũtirĩ mũndũ tũrenda aingatwo tondũ maingatwo megũthiĩ kũ? No thoko ĩno korwo no kũhote gũbangwo andũ othe maigane. Kĩrĩa tũrabatara nĩ gũkorwo na data ya kũmenya mwendia wa gũkũ nũ na ũrĩa ũtarĩ wa gũkũ no. Onjoria aya marahoya thirikari ya Kiambu ĩmateithĩrĩrie gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ, kwaga ũguo othe macoke nja nĩguo marute wĩra wao matarĩ na ngucanio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga nĩ orĩtie andũ a wendi mwega metĩkĩre kũhũra njeki mũbango wa thirikari yake wa kũng'ethanĩra na ng'aragu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni. Ihoya rĩa Gavana Kahiga rĩũkĩte rĩrĩ nake mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoriki Diocese ya Nyeri Anthony Muheria arugũrĩtie mũbango wa kũngania ciringi mirioni 15 cia gũteithia arĩa hatĩrĩrie nĩ ng'aragu kaunti-inĩ ya Nyeri na nginya kaunti-inĩ iria imĩrigicĩirie. Martin Munene nĩ aratarĩria ndeto ĩno. Na wa ng'aragu ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana matũũra-inĩ matiganĩte mwena wa Kieni na gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũtũmĩte mathomo mahotome thukuru-inĩ imwe gũkũ arutwo magĩtĩra nĩ ũndũ wa wagi wa irio. Iria ingĩ nĩ gũcũnga kĩrathi tondũ mwana nĩ ahũtire ndarĩ gĩa kũrĩa, koguo ona mwana ũcio nĩ aikara agĩcũngacũngaga kĩrathi. Truancy nayo ũhoro wa gũtĩra cukuru nĩ mũingĩ to an extent atĩ nginya rĩrĩa arutani marana metaga tũrĩa very needy, and especially ciana iria itarĩ na aciari mena income nĩ hote mũno mũno. Kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ, gĩkundi gĩa 019 Community nĩ kĩheanĩte ũteithio wa irio thukuru-inĩ itiganĩte. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Pius Gĩtahi augĩte matacũkĩtie ikinya rĩrĩ thutha wa ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũtamba kaunti-inĩ itiganĩte. 4 cia Kieni East na 5 cia Kieni West. Nĩ tũgũtanya gũthiĩ msafara ĩrĩ. Msafara wa mbere ũkũthiĩ Kieni East na ũcio ũngĩ ũgũthiĩ West. Oho orĩtie thirikari ĩcokie mũbango ũrĩa yarĩ naguo wa kũhe cukuru irio. Gũkũ nake gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga akĩũria ikundi ta ici ciĩyumĩrie. Kwarĩ nginya na ũteithio ũngĩ waheanagwo nĩ kambuni cia gĩthirikari ta USAID nĩ yaheanaga mbembe iria cia erũ na ũcũrũ. No twende honge ciothe iria cingĩhota kũnyitanĩra na thirikari citeithie mũno mũno gũcokia irio cukuru. Kamĩtĩ tũthondekete gũkũ kaunti nĩ kũrĩ irio iroka kuma kũrĩ thirikari nene Na nĩ tũramoria mũndũ kĩrĩa angĩhota kũheana aheane. Naguo kanitha wa Katoreki nĩ ũrugũrĩtie mũbango wa gwetha mũigana wa ciringi mirioni 15 cia gũteithia arĩa ahatĩke nĩ ng'aragu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na iria cimirigicĩirie. Mũthikabu mũnene Anthony Muheria augĩte maratanya gũteithia arĩa ahatĩke mũno kwa ihinda rĩa mĩeri 2. Okorwo nĩ njĩra ya kũruta kĩrĩa twĩ nakĩo, mbeca iria twĩ nacio, kana mũtu, kana mbembe, kana kĩrĩa gĩothe Ngai akũrathimĩire, nĩguo tũteithĩrĩrie aruna aitũ. Muheria orĩtie andũ a wendi wega merutire gũteithia arĩa mahatĩkĩtwo nĩ ng'aragu matũũra-inĩ mao. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Tũthiĩ na mbere na kũririkana arĩa othe magomeirwo nĩ ng'aragu na tũmagaĩre gĩa kũrĩa arĩa marĩ na gĩa kũrĩa. Tũkaba tũikire gũkinya hau tũkinyĩte, ona twacokereria ici no imwe cia riboti iria tũracokereria nacio. Na tũgĩcokereria maabitha arĩa makuire mbara-inĩ ya kerĩ ya thĩ gũtabanĩrio mitha ya kĩririkano na nyuki. Top Care Lands Kenya twĩna mũgũnda matu kũrĩa tũgũtũrĩire borehole na thogora nĩ 195,000 only. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Exotic and exciting fragrances. Beep, beep. Got you covered. I'm sorry. Tropical. Do your thing. Kwĩgwatĩra mũgũnda gũtirĩ gwakorwo kũrĩ kũhũthũ. Ũka Brickman Properties Limited kũrĩa tũrĩ na broti cia 50 by 100 Joska Phase 3 na Juja Farm Phase 13 na ciringi 550 na no ũrĩhe deposit ya 50,000 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Broti cirĩ na ready titles, barabara thondeke wega, maĩ, thitima, ũgitĩri na irĩ hakuhĩ na thibitarĩ cia mũingĩ. Thimũ nĩ 0746 888 111 kana ũtũcerere Ruiru Town Greek Towers second floor room C13. Brickman Properties, your affordable, secure real estate company. TMD Kenya Isuzu nĩ ndirori ũtongoretie na ena experience ya makĩria ma mĩaka 40 ya wendia wa ngari nini na nene cia biacara, gũcihe service oro ũndũ ũmwe na genuine Isuzu parts. Wĩ mũnyite ũgeni ũke ũthũrimĩrwo ngari yaku na ũheo 40% discount nĩ ũndũ wa service labor na 20% nĩ ũndũ wa parts ciothe cia rori ya Isuzu FRR. Nĩ ũkamũkĩra nginyagia 95% financing kuma bengi cigatũ gũkũ Kenya. Wagũra cerera honge citũ Thika, Two Rivers, Karatina, Athi River, Machakos, Kitui kana ũhũre thimũ ĩtarĩ marĩhi 0800 720 797. TMD Kenya Isuzu, together we grow. Your Excellency, sir, before you is a team of investors ready to be awarded. Anthony, Celebration Gardens, Kitengela. Anthony, congratulations. You too can own land today. Tuĩka shujaa ũmũthĩ na kũgũra buroti iria cirĩ na maĩ, thitima, warĩha deposit kana installment ya ciringi 910,000 nĩ tũrakũhe 10,000 shillings cashback kana shujaa shopping voucher ya mbeca o ta icio. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Kambuni ĩno ya Maridadi Motors ndamenyire mwaka wa 2021. Mũbango wa kũnjũrithia Maridadi Motors nĩ ũndeithĩtie mũno tondũ kĩrĩa nyitaga o mweri nĩ kĩhotithagia gũteithĩrĩria bamĩrĩ na mahitaji ma irio na matigari tũgeka tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ. Andũ arĩa maranjĩrora kahinda gaka ingĩmera maingĩre kwa Maridadi Motors tondũ hau nĩho ũteithio ũrĩ, hasa andũ arĩa marathiĩ ritaya. Mũndũ wa invest Maridadi Motors na ndakaregret. Aranĩria na Maridadi Motors kũgerera 0798000111 kana ũroke wabici-inĩ rũciũ harĩa Ridgeways, Kiambu Road, kũng'ethera Total petrol station. Wewe ni Maridadi. now, she's probably up singing from a white trash version of Shania karaoke. Right now, she's probably saying I'm drunk. I acres of the land I have achieved. It may be hard for you to stop and believe, but for you, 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 I lose it all. Matushani Gardens baire shilingi 210 cash kana shilingi 230 kariha na installment tuhurire thimu kwitukira 0718 004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Twacokereria oro rĩngĩ ahũthĩri a barabara nene ya kuma Sagana gũthiĩ mwena wa Kutus thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kirinyaga marenda ũrĩa ũhetwo kandarathi ya kũmĩaka ahamũrithio angĩkorwo ndekũhanyũkia wĩra wake. Maugĩte atĩ ndaraca cia njũĩ cia Kanyarĩrĩ na Gakũngũ cikarĩte kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe itegwakwo, ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro Boni Wathuku aratarĩria. Ndaraca-inĩ cia rũĩ rwa Gakũngũ na Kanyerere barabara-inĩ nene ya kuma Sagana gũthiĩ Kutus kũhetũkĩra Kagio ikoretwo igĩakwo kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, na arĩa matanyĩtwo kũgunĩka na waki ũyũ rĩu marauga atĩ kwĩgucia gũkũ kũratũma mĩhang'o ya ũkuui ĩmaritũhĩre. Wauma Thagana gũka borithi ndaraca ĩyo nĩ yaikara keneha, no njũrie contractor ũcio haraka atunywo wĩra kũbeo contractor ũrĩa kũrĩkia ndaraca ĩyo, tondũ nĩ marori turera itirabota kwambata bau iroka ikacoka na thutha igeka damage makiria muno hahe ndaraca ya momoriro hakuhi na gwa borithi. Ndaraca ĩno kuma hĩndĩ ĩrĩa ya momoriro ĩna mĩeri 6 rĩu yamomoretwo mbere ya ithurano. Haha nginya ta rĩu kũraura kũrakorwo gwĩ kũru mũno tondũ ũkĩambatia customer hano nginyagia ũmũgũithie. Aikari a Kirinyaga morĩtie rũhonge rwa kũramata barabara iria nene cia Keniha ihamũrithie ũrĩa ũhetwo kandarathi ya waki ũyũ angĩkorwo nĩ aremereirwo nĩ kũruta wĩra ũyũ. Rekei mũmbingũre na contractor ringĩ ndakagumbagĩre na mabati, reke onekage ĩtuĩke transparent tuonage kana kũrĩ ũndũ ũrekwo. No rĩu mabati mekĩrirwo twĩciragie no kũrakwo no kũrakwo mwaka nĩ wathira. Rĩu nduthi citũ ithũkangĩte gũthũkanga cũkũ tũtiganagia gũkũ magari mene no kũgaragara haha ũguo kũgwa nona haha ũguo ndũngĩambata wĩna andũ erĩ. Aikari aya maugĩte atĩ ciaigana nĩ ciaigana gũkũ makĩũria makinya ma narua matacũkio nĩguo kũnina thĩna ũyũ. Ona ithuĩ twĩ ta atwari a bikibiki nĩ tũrona thĩna mũingĩ mũno tondũ ningĩ nĩ ũroka na customer ĩkarema kwambata akagwa, koguo no tũrie tũthondekerwo bara na tũgĩcenjerio mũndũ ũyũ. Aikari aya maugĩte atĩ kuona bũrũri werekeire hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ ya Christmas na ya kũrũgia mwaka he bata makinya ma narua matacũkio nĩguo itigacũngĩrĩrie mĩtino. Okorwo nĩ aremetwo nĩ wĩra ũyũ auge, tondũ korwo nĩ mũcaina mũcaina angĩathondekire barabara ĩno tene na nĩ angĩrĩkanĩtie nayo, koguo tũtirenda tũrĩe thigũkũ barabara ĩno ĩho tondũ no ĩkorwo na accident nyingĩ mũno mambura-inĩ ma tũthiĩte ma thigũkũ ya Christmas. Barabara ĩno ĩnyitithanĩtie icigo inya cia ũmbunge cia kaũntĩ ya Kirinyaga kuona atĩ ĩgereire matũũra-inĩ ma Sagana, Kagio, Kutus na Samson Corner, na ĩhũthĩkaga makĩria nĩ ngari cia gũthiĩ Embu na cia kumĩria magetha mĩgũnda-inĩ. No nĩ thĩna mũingĩ mũno, ta rĩu mũndũ nĩ okaga e mũtheru oka kahana rũkũngũ rũtahana rũkũngũ handũ haha, koguo no tũrie ona ihenya na ihenya tũrĩkangĩrie barabara ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagio kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Kũngĩ nakuo maabitha a mbirarũ cia Ngeretha nĩ matabanĩtie igongona rĩa kũririkana arunao arĩa makuire hĩndĩ ya mbara ya mbere ya thĩ na nginya ya kerĩ. Maabitha aya nĩ magathĩrĩirio nĩ wĩrutĩri na kwĩhotha kwao rĩrĩa marĩ mbara-inĩ icio. Wangũi wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Mbĩrĩra-inĩ ici cia arĩa makuire makĩrũa mbara ya mbere na ya kerĩ ya thĩ nĩkuo maabitha a mbirarũ oro hamwe na bamĩrĩ cia arĩa makuĩrĩire mbara-inĩ magomanĩte igongona-inĩ rĩa kĩririkano. Amwe a arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ arĩa maithe mao manyitire itemi mbara-inĩ ĩno na nĩ magathĩrĩirie makinya marĩa maabitha a mbirarũ makoretwo magĩkinyũkia nĩguo gũtigĩrĩra wĩra ũrĩa arĩa makuire marutire ndũnorĩra thĩ. Aingĩ tũramenya arĩa makuire hĩndĩ ĩyo tũkamaririkana na tha nyingĩ mũno na tũkera mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa ũrũme ũrĩa amahete wa kũrũĩra bũrũri ũyũ kinya harĩa tũrĩ rĩu ũmũthĩ. Zile pesa ambazo wameajiri watu hapa zote zinazunguka hapa Nanyuki kwa miradi, kwa kusomesha watoto, kwa ujenzi wa mashule, ujenzi wa mahospitali barabara, na wao wenyewe they have undertaken so many projects hapa kwetu, na that harmony imetusaidia sana. Tiga kũririkana arĩa makuĩte, maabitha aya no moyaga mweke ũcio kũririkana maabitha angĩ arĩa marĩ mbara-inĩ oro hamwe na famĩlĩ ciao nĩguo makagĩa na kũũmĩrĩria. We especially remember those soldiers, sailors and aviators both of Kenya and the United Kingdom who are on duty today, working to safeguard the freedoms of others around the world. We within the British society, not just the military, remember all the fallen of all wars on this day, wherever the campaign may be, and even those of our enemies. Igongona rĩrĩ rĩtabanagio oro mwaka mweri-inĩ wa 11 mabũrũri-inĩ ma Kenya na Ngeretha. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na tũgĩcokereria twĩna riboti ya mwanya ya ndũgamano ĩrĩa ĩrũgamĩtie waki wa barabara cia Mau Mau. Top Care Lands Kenya twina mugunda matu kuria tugutureire borehole na thogora ni 195,000 only. Top Care ni muciĩ waku mwokeku wa wũigithia. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Rĩu Brico Homes nĩ tũkinyĩte Nyandarua County Nyahururu gwa Kũng'ũ kũrĩa tũrakwenderia plot cia mũigana wa 8 an acre na thogora wa 195,000 na deposit nĩ 50,000 only, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Oho no tũrĩ na cia 150,000 na deposit ũkaiga 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tũcerere Jewel Complex kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Pepsodent nĩ moya atĩ thĩ ng'ima ũmwe harĩ ciana igĩrĩ nĩ akoragwo na thĩna wa magego kwenjeka. Mũhe Pepsodent ĩthingaga tũrima na kũgitĩra magego kumana na wenjeku nĩguo akũre e mwendi gũtheka. Gũ-smile kwĩ bata. Haiso Properties Limited no tũragũtangathĩra Lanet Oasis Nakuru City. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 na cia mita 500 tu kuma rami-inĩ. Lanet Oasis kwĩna maĩ na thitima, barabara cia maram na nĩ iriganĩtie na Anesta Boys. Ũgitĩri naguo nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Buroti ya 50 by 100 tũrakwenderia 1.6 million shillings na rĩrĩ nĩrĩo rĩtana rĩa mũthia na thogora ũyũ. Tũcerere wabici citũ International House gorofa ya kerĩ Mama Ngina Street Nairobi kana Tower 1 Building gorofa ya gatatũ Nakuru City. Ningĩ no ũtũhũrĩre thimũ 0707 666 000 kana ũtũme kiugo Lanet kũrĩ namba 21404. Haiso Properties Limited, a culture of trust. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Top Care Lands Kenya ĩrĩyo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wendia wa buroti na ũheani wa title deed na noyo kambuni ĩrĩa tũgũtakagĩria warĩha 100,000 wake hau hau. Oh yes, ũguo nĩguo kũrĩ amu thutha wa kwendia Juja phase 1 2 3 nginyagia phase 34 gũkũ tũrĩ nĩ phase 35. Mũgũnda ũyũ tũgwĩkĩrĩire perimeter fence nayo gate nĩyo ĩno naguo thogora rĩ nĩ gũtinangia nginyagia 495,000 only. Tũcerera Ruiru town kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nĩtwacokereria na riboti ya mwanya. Itanya rĩa gwaka barabara ya kilomita 540 ya Mau Mau rĩarĩ kũnyitithania kaunti cia Kiambu, Murang'a, Nyandarua na nginya Nyĩrĩ, na kũrĩa ĩrĩkĩte ĩrehete wathi bwerũ harĩ mĩgendere na nginya ũthii wa na mbere. No kũrĩ aikari a matũra marĩa makuhĩrĩirie ndũnyũ njerũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua ũrorete Ihithe kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, marauga matiũĩ rĩrĩa barabara ĩno ĩkamakinyĩra thutha wa rũhonge rwa Kenha kũimwo marũa ma gwĩtĩkĩria waki wa barabara ĩno gĩthaka-inĩ kĩa Aberdare. Jenga Wambui nĩwe ũratarĩria ndeto ĩno. Ũngĩcera matũra marĩa me mũhaka-inĩ wa kaunti ya Kiambu na Murang'a, Nyandarua na Nyĩrĩ, ũracemania na ibaũ cia rũhonge rwa kũramata barabara nene bũrũri-inĩ, ikĩonania matũra marĩa barabara ya Mau Mau yagĩrĩirwo gũtuĩkania kilomita 540 kũnyitithania kaunti icio. Kũrĩa ĩrĩkĩte ĩrehete ũthaka na wathi mwerũ matũra maihũire rũkũngũ na marima barabara. Waki wayo ũtanambĩrĩria mwaka wa 2020. Kimende kaunti ya Kiambu nĩ hĩndĩ Benson Mwangi aratwara thumu mũgũnda na bunda yake ahande na mbura ĩrĩa yambĩrĩirie kura, akiuga ta rĩu kũraura ona barabara ĩyo ĩtarĩkĩrĩire mwena ũyũ nĩ maramĩrahĩra. Ta rĩu niĩ ndĩ mũrĩmi rĩ, rĩu ndũkuona ta rĩu ingĩenda gũtwara irio ciakwa Thĩka kana Rũirũ, rĩu ndingĩcoka Nairobi, rĩu ngũhũthĩra barabara ĩno, ta rĩu ĩno ũrathiĩ nayo ĩkũnyumĩrĩria Rũirũ, na thiĩ ndute wĩra wakwa kũu na njoke ona gũkũ ora ihenya ta barabara ĩyo nĩ nguhĩ gũkĩra gũthiũrũrũka Nairobi, ĩyo nĩ nguhĩ mũno. Kuma kaunti ya Kiambu tũrathiĩ nginyagia itũra rĩa Gatũra Gatanga kaunti ya Murang'a harĩa barabara ĩyo yumĩrĩirio kiuma Njabi-inĩ kaunti ya Nyandarua. Nyanjui wa Chege kuma itũra rĩa Gakoe Gatũndũ ya rũgongo nĩambĩrĩirie biacara ya kwendia mananathi marĩa aumaga namo kwao Gatũndũ, amu nĩ gũkuhĩ na haha kiuga ũrĩa maũndũ marathiĩ haha haya gũkorwo na thoko nene ĩrĩa ĩranyitithania gũri na endia a kaunti ya Murang'a, Kiambu na Nyandarua. Riboti ĩyo ĩgũkinyĩra ĩrĩ yothe na njĩra ndikĩru wona ciahanda thaa 3. Haha nĩho tũkũrĩkĩria kumana na mathaa nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ tũcemanie rĩngĩ wona ciahanda thaa 3. Tuma hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ciĩko. Tũcemanie thaa 3. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki, tũkũrehe riboti ĩyo ĩgiĩ barabara ya Mau Mau na njĩra ndikĩru.